nacio iria ciĩkĩrĩirwo nĩ cia gĩthomo kĩa junior high. Rĩu President William Ruto nĩ acenjetie mũtaratara ũrĩa waigĩtwo nĩ President wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta. Maũndũ marĩa marĩ haha nĩ marĩa macokeretwo atĩ rĩu ciana citũ cia grade 7, 8 oro ũndũ ũmwe na 9 igũikara o mathukuru ma primary iria mararĩ, na ũgagĩtuĩka atĩ kĩgeranio kĩrĩa mararĩkirie gũikarĩra gĩa thikũ ithatũ gĩtirĩ handũ gĩkũhũthĩka thĩinĩ wa gũtũma ciana citũ thukuru itiganĩte, no gĩkũhũthĩrwo kũrora ũhoro wa ũrĩa gĩthomo kĩu kĩrakĩrĩ, ũhoro wa waki wa kĩrathi kĩngĩ kĩmwe kĩerũ oro ũndũ ũmwe na laboratory thĩinĩ wa mathukuru maitũ ma mũthingi nĩ ũkũbatarania. Arimũ a kĩrathi gĩa kanana, mũgwanja, kanana na gĩa kenda nĩ megũthomithio werũ na maheo o matharaita marĩa marabatarania nĩgetha kũhota gũtwarithia na mbere gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC. Ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ twĩna arutwo 1,287,597 arĩa me thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa grade 6 arĩa maraikarire kĩgeranio gĩkĩ. Nao arimũ angĩ 30,000 nĩ megũbatara gũkorwo magĩthomithio nĩ ũndũ wa January 2023 makorwo atĩ onao mena ũtaramu. Ũndũ ũmwe rĩu nĩ twetereire riboti ya mũthia ĩrĩa kũratuĩka atĩ rĩu ĩkarekererio kũrĩ mweri wa gatatũ mwaka wa 2023 ĩgĩmaine na mũtaratara ũyũ wa CBC. Rĩu nĩkĩ kĩratũmire hihi President agarũre maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ arĩa makoretwo makĩandĩka gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC oro ũndũ ũmwe na ataramu, atongoria a mathukuru manene, na kũragĩtuĩka atĩ hihi rĩendekithia rĩao rĩrarĩ arutwo aya mathomere thĩinĩ wa cukuru cia secondary, no ũndũ ũcio nĩ ũragarũrirwo nĩ President. Tũthiĩte mũthikĩrĩria atĩ atumia aingĩ arĩa mohete nda na ciana nini cia ũkũrũ wa mĩaka 13 nginya 19 marerĩkana marĩ na mũrimũ wa syphilis, na beno nĩ ongererekete gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ. Mwaka wa 20 kana hau kabere warĩ gĩcunjĩ kĩa 35 mwaka wa 2018 gĩkinya mwaka wa 2021 gĩkĩambatĩra nginya 14,873 kuma 10,000 cia hau karatathi-inĩ kauga kerĩ. Na andũ arĩa marĩ na kana matarĩ na mũrimũ ũcio mũno andũ arĩa marĩ kũndũ gwĩtagwo Lamu na Marsabit na Kirinyaga, Wajir na West Pokot no na makaunti marĩa matongoretie. Nairobi nĩwe tongoretie, ĩgacokerwo nĩ Homa Bay, Nakuru, Kericho, Narok, Migori, Kajiado, Turkana, Meru, Nandi, Busia oro ũndũ ũmwe na Baringo. Cina andũ aingĩ mũno marĩ na mũrimũ ũcio wa syphilis. Reke tume hau tũthiĩ page 3. Charlene Ruto ũyũ nĩ mwarĩ wa mũtongoria wa bũrũri, atĩ gwa kahinda kanini mũno akoretwo na mĩcemanio 31 acemanĩtie na ma-governors, ma-MCA, atongoria a kũrĩa matũũra-inĩ, arutwo na agacemania na ministers thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kũrerĩkana atĩ nĩ kũrorio ciũria nyingĩ mũno nĩkĩ gĩkĩ arenda. Nĩ akoretwo akĩonekana agĩthiĩ maũndũ-inĩ ma ũteti, arerĩkana ahana ta ithe, like father, like daughter. Rĩu nyanja wa bũrũri-rĩ yagĩte mĩcemanio 40 nĩarakorwo akĩnyitithanio kana akĩhananio na mũirĩtu wa mũndũ wĩtagwo Ivanka Trump cia hau karatathi-inĩ ga gatatũ. Reke tũthiĩ karatathi ga kana. Mũbango wa Kenya Kwanza nĩ gwĩka mogarũrũku kũrĩa kwa IEBC thutha wa kũrekereria riboti ya makamishna ana IEBC arĩa maregana na maumĩrĩra ma tarĩki 9 mweri wa kanana cia hau karatathi-inĩ ga kana. Ona gũtuĩka aruna ao a Azimio marauga matigwĩtĩkanĩria na ũhoro ũcio. UDA-rĩ marauga nĩ makenetio nĩ gũthondekwo kwa ofici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Ndakora mũikarĩri gĩtĩ wa UDA etagwo Johnson Muthama. Marauga atĩrĩrĩ, President ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makiuga atĩrĩrĩ nĩ marenda gũkorwo makĩũrio ciũria nĩ mũng'ethanĩro kana nĩ mararutĩra mũingĩ wĩra kana no gũkoma makomete wobici. Karatathi ga gatandatũ nĩ tũcikorete ngathĩti-inĩ ya The Standard gũgĩtuĩka atĩ nĩ kũroneka President William Ruto nĩ tarenda kwĩgwatĩra kũrĩa gĩcigo kĩa Western na kweheria kũmenyeka kũrĩa kũrarĩ kuo kwa Raila Amolo Odinga, nĩ tondũ makoretwo magĩikĩria Raila Amolo Odinga kana kura hĩndĩ ya ithurano na njĩra nene mũno. Rĩu
mutongoria wa bururi yacemanĩtie na atongoria kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ CS ũgwĩtwo kana super CS ũgwĩtwo Musalia Mudavadi oro ũndũ ũmwe na speaker wa kũrĩa bunge Moses Wetangula, na no kuo marakĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Francis Atwoli, nĩ marĩ na mũbunge ũgwĩtwo Emmanuel Wangwe oro ũndũ ũmwe na Titus Kamala na atongoria angĩ aingĩ. Na nĩ kũrakĩũrio hihi rĩ no gũthiĩ arathiĩ na mbere na kũmauha tondũ ciĩranĩro iria aramerĩire rĩ nĩ nyingĩ mũno iria ciĩ karatathi-inĩ ka mũgwanja no icio cia gĩthomo kĩrĩa kĩratũmire Ruto president wa bũrũri witũ wa Kenya age gwĩtĩkĩra ciana itũ ithiĩ igathomere kũrĩa secondary school. Ici cia Asra Fund rĩ ona gũkũ nĩ itambũrũkĩtio ĩ ĩkĩka kwĩna ciũria nyingĩ mũno irorio ĩ Akenya amwe ti akenu nĩ maroire ciringi milioni 413 gatagatĩ kau nĩ maracokire mararĩha milioni 7.7 kũroria atĩrĩrĩ horo wĩgiĩ mĩrĩhĩre rĩ nayo ĩgũikara atĩa cia hau karatathi-inĩ kau ga kanana. Ũngĩthiĩ rĩrĩa tũthiĩte nginya page ya 10 nĩ horo wĩgiĩ kũrũa na kũgimario kwa airĩtu kana kũruithio kwa airĩtu kũrĩa thirikari ndĩrona kũmũrĩkĩtwo atĩ andũ nĩ mathiaga na makagimario mehithĩte. Reke tũgũrũke nginya page